Family imwe mwena wa Thika kaunti-ini ya Kiambu ni ikitie ritana kuri wabici ya munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua kumateithiriria gucokerio mugunda wao wa eka 20 uri uri mwena wa Kiganjo sub county-ini ya Thika kaunti-ini ya Kiambu gukirikana ni wigwatirwo kia hinya ni andu eri kiumbe. Mwene meherete magikinyira mugunda uyu kuma tu na hatigaire umwe nyumba ici cieri ya Mukundi Ndaiga na Njuguna Gacui na mugunda uyu ni tukinyirite ihinda inene muno na tuthiite ihinda inene muno ta miaka iyo yothe kuma tu nginya umuthi magicira wa Naikuru makihotana magicokerio mugunda. Family ya General Njuguna Gacui njamba ya Maumau na uria wahuranire wiyathi wa bururi ni yugite ithe wao egwateire mugunda uyu mwaka-ini wa 1972 na uguo ni uhoro wa kieha kuona ukigwatirwo mugaru na watho. Tukite tugietha kihoto kia mugunda uyu wa baba Brigadier Mukundi Ngotho na General Gacui. Aciari aria maratigitwo othe ni mapasite makiria macio mothe ona aria riu ningi maraciaritwo ni athuri ya bado brothers no kuri mapasite na sisters. Kuringana na muru wa nyina na General Njuguna niwe mutungatiri Jackson Kamau ni mageretie uria wothe mangihota gucokerio mugunda uyu wao no mageria mao makonekana kuringa ihiga na uguo kuria thirikari gwika mituki na guikia ngono turia ni miaria mamagagitie kwa ihinda iraya. Agimairigeta mahiga migunda no itu ithu tuturana mathina tuthiaga maguru mathina tuthiaga maguru. Deputy President uria tutuyite muno ndakuhoya na gitio kiingi utuiguire mahoya maitu ni turi na thina na tutingihota gukinyira indo citu iria cioirwo ni andu matari na kihoto gia gucioya. Kugina kuo amemba aria mari na share cia mugunda wa Boy Committee wa eka 8 onao ni makaire thirikari kuhitukira wabici ya County Commissioner wa county no hamwe na Governor Kimani wa Matangi kumateithiriria gucokerio mugunda uyu uria kurerikana wendeirio mundu kiumbe matari na umenyo ni arugamiriri a mugunda uyu. Na ni tuhurirwo kuria bara na tugacoka tugoka. Oguo turoiga thuo mathenge atweherere mugunda witu na thuo mathenge ndarieka mucemanio wa kambuni ndarieka nigetha tuhitukia ati tugwatura share kuota kana 3 kuota. Amemba aya aria maihuire matukuya na aria mena marua ma share cia mugunda uyu iria megwateire mwaka-ini wa 1972 ni maugite matigwitikiria mihango ya kuiriga mugunda uyu ithie na mbere ginyanagia cira uria mambikite igoti-ini utuithanio. Kaya maitu igoti-ini ni tondu kuma mwaka wa 2010 tutire twetwo mucemanio tutimenyithagio kiria githia na mbere kambuni-ini itu no kuona tuonaga migunda ikitinangio ni tuonaga ikiheanwo na ni tuonaga ikiendio. Kuhana uguo amemba aya ni maneanite marua kuma igoti-ini makurugamia mihango o yothe igie mugunda uyu kuri wabici ya County Commissioner maria mathite arugamiriria mugunda uyu kwaga gwikuruhania na mihango o yothe igie mugunda uyu ari hamwe na wendia waguo. Ndio wadhamini wa hiyo shamba kwa miaka hiyo yote over 50 years. Kama mzee huyu certificate yake ni ya 1972. Andu meragwo marehe share certificate original ya yellow igacenjio igatuika I think white or any other color, but we know the original color yai ni yellow. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni Wang'ang'a.